Uthaka uyu miako minene na wagiru wa barabara imwe ni maundu mamwe ma maria magucagiriria aingi kuingira mucii munene wa Nairobi, gibarua kiria kioirwo ni thirikari ya kaunti ya Nairobi na matanya ma kurehe uthi mweru. Riri ni ikinya ritangiuno guoko iri rikakwo ndoro ni kwa gukinyanira kwa uturu wa barabara imwe iria iri gatagati ka mucii munene wa Nairobi ta ya Tsavo. Areke njuge ni tugikenaga ni gukorwo twi muoyo no riri ithu ni turihaga taxi no barabara no tungimicuthiriria kuringana na uria ikarite na tutiuiriga gugathondekwo ri na no tuheanaga na no twaikia nginya na mbica kwa Mike Sonko agituthondekere ona tawira gutire riu turaikara uguo riu. Wenjeku wa barabara ici na njira imwe kana iria ingi ni uthararitie mihango ya wonjoria makiuga biacara ikoretwo iri thi kumana na bara ici kunyihia mihango. Barabara ino yenjekire twageririe kuga gutiri undu tutinge paki ngari haha tondu twa paki ngari haha egwagirwo ni ino ingi igietha marima. Wonjoria barabara-ini ya Tsavo marecokia mu makoretwo magikaira thirikari ya kaunti kwa ihinda kumathingira marima maya kuona ati kuria bara ici ciagiriire biacara ikoragwo inyitite thinga. Marima maya mothe tarora kana he handu kuma muico nginya muico gutire handu hatari irima na riu ona tugakirigwo ni undu waki ningi ona no giconoko tondu ona guku estate ni gutheru na guku tauni na nikuo tukire nikuo guthuku muno. Ni barabara ino ndingegata miaka 20 no riria njiriga kuona karagita gagithondeka guku no anga maraka megekagira guku na maraka macio na mekirirwo iguru magicoka mayuka makihurwo mothe magigithira. Makaya maya meyumiritie riri thirikari ya kaunti ikoretwo ikigeria kunina muhatikano gatagati ka mucii munene wa Nairobi na njira ya gutura weru barabara imwe ta ya mwena wa Luthuli. Ona gutuika thirikari ya kaunti ya Nairobi iri na matanya manene ma kwagirithia riri wa mucii munene wa Nairobi, kuri na maundu maracokia ngumo na thutha ta kwenjeka wa barabara imwe iri ingira thoko-ini na ingi kurora stage-ini cia ngari. Ngiribotera Inooro TV kuma guku mucii munene wa Nairobi, njitagwo Julius Karithi wa Munene.